Rĩrĩ tũtigarĩtie mĩeri 13 tũrĩkia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou marĩ na gĩthurano gĩa gwetha mũtongoria ũrĩa ũkũmoerera kuma kũrĩ mũtigaire David Kĩaraho nĩguo matigatigwo na thutha nĩ icigo iria ingĩ cigĩthiĩ na mbere. Mũingĩ wa Ol Kalou maugĩte no hinya kuona mũtongoria kũihũria ithenya rĩa Kĩaraho kuona aratongoretie matĩna matatũ atekũnyegenio nĩ mũndũ. Tũrenda mũmbunge o kũhota kũrũgamaga kũrĩa mbunge na akauga na mũrũgamo wake ndakũrĩhĩrwo kũu cioro-inĩ kũu marĩagĩrwo agoka mbunge ta mũmbunge wa Ol Kalou. Kũringana na ikaria gũkũ, mũtongoria ũrĩa marenda marauga makamũmakĩra kĩgeranio na nĩ thutha wa mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte mbere ya tũrikĩte gĩthurano kĩnene. Na rĩu niĩ ndĩreciria tondũ andũ a Kalou tũtirenda kwaria mũno ndeto cia mũmbunge ũcio ararĩkirie kũhurũka, no rĩu andũ a Ol Kalou nĩ njũĩ nĩ gũkinyĩte handũ rĩu nĩ mekũhota gũthura mũtongoria ũrĩa mekũhota kũmũthũrima wega, mahote kuona mũndũ ũcio ena ngoro ya Ol Kalou. Mwena-inĩ wao arĩa maramereria matagĩturwa gĩkĩ maugĩte kahinda karĩa gatigarĩte megwĩkĩrĩra tabarĩra iria irathiaga na mbere na mũno makĩria gĩthomo. Ngĩelewa biũ atĩ budget no ĩmwe ya mwaka ũmwe wa financial year nĩ ngũgeria gũthingata maũndũ merĩ kana matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ gĩthomo na ũgai wa basarĩ. Kiu nikio kindu kiria aikari a Kalou makoretwo magithumbũka muno nikio. Ugati kwĩ maũndũ maigana ona ingĩenda kwĩrĩra andũ. Mambere nĩ thitima. Nĩtũkoretwo na challenge ya thitima na thitima ndĩekĩrirwo wega. Ona mũngĩririkana thoko ya Ol Kalou gatagati nĩ niĩ ndekĩrithirie thitima na gwatũra gũtarĩ thitima mĩaka mĩingĩ. Priority yakwa ĩngĩkorwo ĩrĩa mbere nĩ gũtwarithia na mbere ũhoro wa thitima, tondũ kwĩna mĩciĩ iragite thitima na rĩngĩ ndĩragite thitima. Nĩ wega kũrĩkia programu ĩyo nĩgetha andũ othe magikorwo na thitima na nĩgetha ona biacara ciothe kũrutĩka nginya kũrĩa icagi-inĩ. Koguo niĩ ndĩtaga thura wa Mbui ingĩenda mũno kwambĩrĩria harĩa Kĩaraho akinyirie, na hau nĩ ha ũhoro wĩgiĩ basarĩ. Ciana iria cirathomaga nĩ ũndũ wa basarĩ maraheo nĩ Kĩaraho nĩ gũkorwo ngĩtindĩka ũhoro ũcio mũno. Make sure gũtirĩ ũndũ wa change. Tũragĩkorwo mũthũngũ augaga if it is working, don't change it or try to fix it. So we'll improve on issues of security. Wathi mashamba-inĩ nĩ waigua atĩ mbũri nĩ ciairwo, ng'ombe nĩ ciairwo, kũ enforce nginya nyumba 10 macifo maitũ na gũikara tukĩroraga atĩ security thĩinĩ wa matũra maitũ. We are the food basket ya wa bũrũri ũyũ, koguo tũtikona thĩna wa irio. Ng'aragu itũ ĩrĩa nene piũ ĩ mũhuko, na tũtingĩtuĩka nĩ ithuĩ tũrĩmaga tũkahe andũ arĩa angĩ irio no ithuĩ tũgatigagwo na thĩna. No nginya tũmenyera tũgwĩbanga na arĩmi aitũ na tũkwenja kũrĩa thĩ macinani. Irio citũ cia mĩgũnda cingĩaga njĩra ya gũkinya thoko, hau nĩho thĩna witũ ũrĩa mũnene wanjagia. Koguo nĩ ngwĩkĩrĩra mũno ũhoro wa infrastructure, tũthondeke especially barabara, tondũ twathondeka barabara nĩ tũkũhota andũ aitũ nĩ mekũhota gũkinya thibitarĩ iria ciakĩtwo, tondũ thirikari nĩ ĩgĩakĩte thibitarĩ nyingĩ na nĩ tũgũtindĩka gwakwo o ingĩ nyingĩ. Ndĩrenda kũhoya andũ a Ol Kalou, ndĩ mũyuthi na ndĩ mũndũ ũngĩruta wĩra, tondũ mahe wĩra ũyũ niĩ ngwambĩrĩria na mathomo, ngũmarora mũno maũndũ megiĩ gĩthomo. Ta rĩu ũkĩrora kũndũ ta Mũrang'a gĩthomo gĩa secondary nĩ tũhũ. Niĩ nĩ ngũng'ang'ana mũno kũrĩa national government ndore gĩthomo gĩkĩ gĩa Ol Kalou atĩ o mũciari ndakarĩha gĩthomo. Atongoria marauga gĩkĩ nĩ kĩbarũa kĩritũ kuona taũni ĩno noyo mũciĩ mũnene wa kaunti ya Nyandarua na noguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere cirĩ nyingĩ. Nĩ ũhoro wa waki wa mabarabara marĩa me mũtaratara-inĩ wa thirikari wa kũrĩkio kana kwanjĩrĩrio, gũkorwo ngĩthingata na ngĩhe priority. Nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ a biacara nĩ makĩirwo required infrastructure ni county government, especially okorwo ni matawa makorwo makiruta wira to support Ol Kalou na njĩra ĩrĩa ĩkũhota gũteithia na njĩra ĩkũhota gũteithia andũ othe, ti kũheana ciringi igana ciringi ino. Niĩ ndoka ndĩ mũiguithania, niĩ nĩ ngũiguithania na governor, nĩ ngũiguithania na MCA, women rep ona senator. Koguo nĩ tũrabatara mũndũ ũkũhota gũthiĩ gwĩtia indo icio citũ. Na mũno andũ mahota kwĩũria rĩu rĩ, mũndũ ũyũ ararũgama na kĩama kĩrĩkũ, na kĩama gĩkĩ ararũgama nakĩo rĩ, nĩ akũhota gũkorwo kĩnyitana na thirikari. Tukirora ũguo rĩ, insecurity issues mũno nĩ ararehwo nĩ ũhoro wa anake aitũ kana mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra. Na ũũ nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩrora, tondũ the root cause ya insecurity nĩ atĩ andũ matirĩ na mawĩra. Niĩ mũno nginya maũndũ megiĩ mathako, niĩ nĩ ngwĩrutĩra
nyitire ciana ici citũ ndĩcirehe hamwe tondũ mathako nĩ mararĩha mũno. Ndaheo gĩtĩ kĩa Olkalau nĩ ngũkorwo ngĩmenya atĩ o kũrĩa ndathiĩ ona ngĩrũgama mbunge ndĩraria na mũgambo wa andũ a Olkalau, koguo nĩ ndĩikaraga thikĩrĩirie mũno ũrĩa andũ marenda. Aikaria nĩ morĩtie ateti kwaga kũmatukania na kũmagagia rĩrĩ kũrĩ na ũrugarĩ wa kĩũteti wa ciama, makiuga o marĩ na bata wa wĩra ũrĩa mekũrutĩrwo na nĩgetha matigatigwo na thutha nĩ icigo iria ingĩ. Kĩrĩa tũkũhoya atongoria yothe mwanyitane moke ũrĩa ũgũthurwo oke atwarithie na mbere ũrĩa ngĩraho aratũhe basarĩ athiĩ na mbere na gũtũhe basarĩ atakũrora mwena ũrarĩ mwena wake kana ndũrarĩ mwena wake ũndũ ũcio ũngĩ nĩ thayũ tũrahoya. Rĩu maitho mothe marĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini na kũrĩa thutha wa mĩaka 15 aikari a Olkalau nĩ mekũgĩa na mũtongoria mwerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph.